Hello guys, thank you muno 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 mwiroreri wa Kate Jijo Official. Ngatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo wi hau ukani support, uga subscribe, uga share na ugetikira ona kunyandikira message. Thank you muno, Ngai akurathime. Na ta uria ndamwirite muthenya wa umuthi tugukorwo twi mwena wa Kenyatta Road tukirora cucu aitu, tukirora atumia aitu aria akuru a ndigwa, na ni thank you muno muno ni tondu muthenya uyu ni ukwagirira na nikio giatuma tuke. Ino ni restoration of the hurting heart, kiama gia single mothers kana able mothers and widows kiria tukoragwo twina dina ya o mieri itatu, o mieri itatu yathira tugakorwo na dina, na rita riri turaciria twike kaundu kangi ka mwanya karia tutakoretwo tugika na no turathie tugikuraga, na undu ucio ni wa kugathirwo Ngai. We undumiire support yaku, we undumiire mbeca ciaku, we undumiire ona message ya kunjira ni ndiraruta wira mwega. Ngai witu akurathime na agwike wega. No nawe kuria utindaga Ngai arogutumira mundu agu support ona mundu towe, na nigetha kioneki na wira waku uthie na mbere. Na koguo nguguthaitha witikire guikara o hau video ini iyo o nginya hindi iria turirikiria twi mwena wa Kenyatta Road Riverside Estate tugithie kurora atumia akuru a cucu aitu, tumahe mutu, tumahe mucere, mathie magithekaga muthenya wa umuthi, na ni ndiretikia ati muthenya uyu ni ukwagirira. Ngai amurathime na amwike wega, na ni ndiretikia ni tugutwarana. We ota subscribe ĩte ĩtĩkĩra gũ subscribe YouTube channel yakwa Kate Jijo Official, o nginya tuthie turorete hakuhĩ gũkinya 10,000, na ũndũ ũcio nĩ wa gũkĩgathĩrwo Ngai. We thiĩ subscribe na mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ hau ũshare video ĩno nĩgetha onake ahote gũgĩ subscribe. Ngai akũrathime, na ngũgũthaitha wĩtĩkĩre kwĩrorera video ĩno o nginya rĩrĩa ĩrĩkinya mũthia. Kĩrathimo kĩa Ngai. Thank you. Come to see these old grandmothers here. At least we put a smile on their faces. Yeah. So when you join the live, tap tap the screen, just leave a like, please. Thank you. This is kitunguu. Hey bwana, tunakata kata kitunguu. Na wale wanataka kurudi soko, msirudi kwa soko ya kitunguu. This is the day that the Lord has made. We shall be glad and rejoice. Na leo tuko Kenyatta Road. Guku gwitagwo atia? O Riverside. Tuko Kenyatta Road Riverside Estate. Tumekuja kuona wazazi wetu. We are cutting onions. Ndio tupike leo, hakuna outside catering. We are doing it ourselves. Tukate vitunguu tupike, shosho wetu wakule. We've just come to put a smile on their faces. They are elderly people. Our group, Restoration of the Hurting Hearts, we do single ladies and widows. Nĩ ũndũ wa mahinda macio Ngai etĩkĩrĩte mũnginyĩre na nĩ mwanjĩrĩte nĩ mũgũka. Mwĩ karibu mũno haha niĩ nĩho njikaraga na nyũmba ĩno nĩ gũkombora ngomborete. na nĩ andegire. Anjiguaga akahũra kona citaratarĩ. Niĩ ndimenyaga. Na ngaigua atĩ nĩ mũmaumau ngarigwo Nĩ atĩrĩrĩ. mũmaumau. Guka ndũkwenda kairĩtu? Na ndarĩ na mũndũ no kahinda kau kĩnyararo. nĩkathirire. Ndũrenda mũndũ? Niĩ ndĩrakĩenda mũthuri. Kũu twaimire. Atirĩ kĩndũ. Ria kandũrĩ mũguo mũtu. Kwisha, kwisha. Tukaheo gĩathĩ Sunday. Tu nĩguo mbara yacomokire Kenya. Rora harĩa guka. Nake Kĩmathi akiuga atĩrĩ. Rora haha. Ngai ndĩmwĩre. Tũhe ũhoro. Nake Kĩmathi akiuga atĩrĩrĩ akĩruta watho. Akiuga gũkũ Kenya angĩkorwo mũthũngũ nĩ egũikara gũkũ ithuĩ no tũthirire karu gothe nũmĩrĩrio mũtitũ. Niĩ ndarĩ ũmwe. Wa gũthiĩ mũtitũ? Ũyũ nĩ ũmwe. Rĩu mwathiaga kũhũra andũ? Twathiaga kũrũa na mũthũngũ ehere bũrũri ũyũ. Nĩgetha tuone ithaka. Na rĩu nĩ muonire? Tũgĩthũra gũikarĩrwo. Atĩrĩrĩ nĩ tuonire tiga kũria tiga. Kũigua wathani wa mũthũngũ nĩ woimire Kenya. Ĩĩ, nĩ woimire Gũtirĩ ũndũ ũgatũra bũrũri ũyũ wĩna thĩna. Ona ũmwe. No rĩrĩ no korwo nĩ ta rĩu ũrarũĩrwo ndũngĩoneka. Korwo nĩ rĩu ũrarũĩrwo wĩyathi ndũngĩoneka. Tũtingĩhota kũrutũrũra mũthũngũ ta rĩu. Acha. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ rĩrĩ nĩ ũndũ wa mbia. Tondũ amwe mekwĩgaga mathiĩ na gũkũ makaheo mbia. Arĩa angĩ mathiĩ na gũkũ makaheo kũhakwo na maũndũ maingĩ. Mũthũngũ nĩ mũũgĩ mũno. Acio makĩgaya magĩtuĩka hau mũgandi. O koguo kũrĩ ona magayagwo na hĩndĩ ĩyo. Ithe ndũigua kwarĩ home guard. Marũaga na mau mau. Na mau mau nĩ ĩrarutũra mũthũngũ. Kĩmathi akiuga mwĩhokorei. Karu gothe mũthemba wa kahĩĩ kanũmĩrĩre mũtitũ ũgĩthiĩ ũguo. Virginia Sandala. Ndĩraheana ũhoro wa 1952 nĩguo ndĩraheana rĩu. Mary Gitani. 52 rĩu hĩndĩ ĩyo mwarĩ anake. Ĩĩ tũtiarĩ anake. Hannah Joyce. Rĩu wĩna mĩaka igana guka? Mĩaka ĩyo karundo. No ndingĩkũheta nĩ igana ĩ. Ngakĩre hahota gũkũhe kairĩtu. Kairĩtu kau gagĩkĩona mwanake mwega rĩ matigũgĩthiĩ nĩkĩ? Nĩgegũgũtiga. Aca we nĩwe warega. Aca gatingĩkĩndiga nĩ rĩrĩ ndakĩona mũnyenji nderu. Ane gwathiaga ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ tiyo hĩndĩ ĩno yarĩ. Tondũ ũngĩakĩmenyirwo nĩ ũhĩngĩcanĩte na mũndũ wa nja. Ithuĩ tũtiarĩ njera. Hapo hapo. Ũkoragwo. Ndũgeke atĩrĩrĩ ndũgathũkie ita tondũ ũcio nĩ mũtino harĩ ita. Rĩu mũtiakoragwo na atumia? Ongorwo nĩ kwa atumia twarĩ nao kũu. No rĩrĩ mwanake kana O mwanake ũtahikanĩtie. Tige tiga kũhĩtania gaki mũira ngĩhore mĩgathĩ noguo gũkua. Atĩrĩrĩ wathiaga mũndũ wĩhakũrĩte mũhakũre tondũ ona mũngĩcũrania ũguo ũkabe haha na mũirĩtu akabe harĩa na ũngĩ akabe harĩa ndũngĩciria ũhoro wake. Rĩu toguo wagĩthiaga ũguo rĩu wakĩheo mbagi ĩrĩa ũkũheo ũgĩkua na indo ciaku cia kwĩgitĩra he kanyamũ kangĩ kaheanagwo na rĩu na gĩcomba njuaga gĩcobi-inĩ ningĩ ũgagĩkĩra rĩu kau nĩko karĩkũrigagĩrĩria rĩthathi umire na kũu umire na kũu tondũ nawe harĩa ũkomete harĩa ũkabĩte Joni agambia mũcinga na kũu tua nawe waku wĩ igũrũ no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ watho mũcinga ndũrĩ watho mũnene ta rĩthathi one. Nĩ wega mũno ndĩcokia ngatho. Nyambo tuge gũthiĩ guka. Ngũria kĩrĩa ũrenda kũnjũria gĩothe ngorwo nĩ njũĩ nĩ ngũkwĩra. Ĩikara haha. Onawe rora na gũkũ. Nĩ mwakĩmakia atĩ mũndũ nĩ kũragwo oragagwo. Atĩrĩrĩ, kaba we wĩna mehia ũthire no ndũkagwate ita mũtino. Matiarĩ njĩra ya kuhana mau mau ndũkanahenio nĩ mũndũ. Endete kĩo warũingĩrĩra kĩrumĩrĩ mwene. Kĩo gĩkũyũ kĩarĩ gĩa. Aya ndũkĩũrie kĩũria. Rĩu rĩ nĩguo atĩ nĩ mwarĩaga andũ. Atĩrĩrĩ, kũrĩa kwa kũrĩa ũrĩa wa kuga nĩ mũrĩ nĩ twarĩaga andũ rĩ ndĩkarĩte rĩ kĩu nĩ gĩcambio. Kĩu nĩ gĩcambio. Wewe wa mau mau. Ndarĩ mũhati wa magũrũ ma mau mau. Aya. Taikaraga nĩ ũroĩ nĩ kamera mũtirarĩ mami gĩtĩ. Ũhoro ũcio ndĩrenda kũmũiguithia nĩ ũyũ andũ marathaka na ũhoro wa ũgĩkũyũ na ũkahaha twambe tũigue mami na kĩrĩra na ndũrĩ wa mami ũgũikara o harĩa ndikara tũcũthũka hanini rĩu nĩ mwahinga ĩ rĩu reke twarie tondũ nĩ ciakinya nĩ cia kwario tondũ rĩrĩ nĩkĩo ciana citũ cirora tondũ itiũĩ ruo rwa tĩri ũyũ itiũĩ ruo. We mami warĩ wa mau mau mami witũ arĩ mau mau ũguo niĩ ndĩ kairĩtu rĩ ndĩraikara harĩa nja arugĩre mau mau ithaa rĩu irio ciatherũkagio ithaa rĩu icamũka rĩmwe mbembe na waru na marigũ na nyeni thengiũ mũno na nyeni na marigũ ĩni tondũ tũtirĩ twakinya hau kũrĩ andũ akũrũ rĩu ndikĩrĩ wakũrwo mũthĩ ũguo twarugaga irio itherũka rĩu wamba ũrehe na gũkũ twambe tũigue ndeto serious. Wona rĩu twaikara wona mau mau moka maikaraga itara rĩa ngũ nake mũciari ĩni mekwaga gũikara gũkĩrĩ na thĩna na ithuĩ tũthiĩ harĩa mbere tũhate athikĩrĩriai na ithuĩ tũthiĩ harĩa mbere tũhate makinya mao matikae kuonekana nĩ homugati matikamoime tondũ marĩ na iratũ cinamba iria njĩtĩkĩrie nĩ watho. Rĩu ithuĩ tũrathiĩ kũhana tarĩ gũthaka tũrathaka tũirĩtu no nĩ makinya tũreka atĩa tũratharia mũrathakĩra makinya-inĩ mau mao ĩ nĩgetha matikoneke nĩ mokire na gũkũ irio cigatherũka itherũka rĩmwe marigũ nyeni na mbembe citukanĩtio magetu marĩgu gũtuma rĩgu nĩ rĩrĩ nĩ gĩtheri kĩrĩa twarugĩirwo itungati gĩtuma rĩgu kĩaiyũrĩte nduramu na nyũngũ igĩrĩ cia ũgĩkũyũ nĩkĩo twetumire rĩgu nĩwaigua he nyũngũ igĩrĩ cia ũgĩkũyũ nĩcio ikwambĩrĩra. Rĩu rĩ harĩ ũndũ ũngĩ warĩ mũru mũno rĩu ningĩ mathiĩ nĩgetha na ithuĩ tũcoke tume thutha makinya mao mathiĩ nĩgetha tũtharie matigoke kuona kũrĩa andũ matiĩkĩraga iratũ ciothe mĩthemba yothe harĩ mũthemba ũrĩa mekĩraga na ciĩ namba rĩu kũrĩa harĩa magera rĩu andũ a itungati nacio nĩgũthiĩ na ithĩgĩ igĩtharagia makinya. Rĩu hakĩrĩ ũndũ ũngĩ ũgwati mũnene mũno ũrĩa warĩ wa mũndũ tondũ rĩu homugati nĩ manyita andũ maigana ũna marenda kũraga na nĩ mamatunyĩte indo ciao. Homugati nĩ mekaga ũru mũno na nĩ gĩkũyũ gitũ no tondũ nĩ kĩahakwo nĩ mũthũngũ gĩgetĩkĩra kũhakwo nĩ mũthũngũ kĩũrage andũ ao nĩo mwaigua magĩtwo homugati gati gati hau hĩndĩ ĩyo twainaga atĩrĩrĩ tũmatimũ mũrĩ andũ akĩ nĩ tũgacoka mĩciĩ tũmatimũ tũingĩ mũkeyũraga tũmatimũ rĩu rĩu mekaga mangĩhetwo matimũ nĩ thirikari mathiage warathwo magagũthecanga ũguo nĩgetha ũtumbũke. Rĩu mekaga atĩrĩrĩ wathiaga ũkerwo wenje irima rĩaku rĩa gũthikwo Jesu mwega warĩkia kwenja irima ũkerwo rika kuo wĩthime irima wona rĩa kũigana ũkerwo wĩgae Ukoya guoko na iguru tiga uguo andu megayaga ati ndatigira ciana ciakwa kina na kina. Mugikuyu ndatigagira mwana wake. Oigaga ndoiga atiriri tĩri ũyũ nĩ wa Gĩkũyũ na mũndũ ũkanyita ũguo ũkaũrũma anyitĩte tĩri oya guoko na matikanatunywo Wairima Wairima wetereire gũkua akarathwo ya akarathwo agakoma hau ngati icio mũraigua rĩ igoka igathika ũngĩ agoka akerwo enja irima rĩaku nĩwe ũkwenja. Ũguo rĩrĩa ciana citũ mũrona mũgĩka maũndũ ma gũthũkia tĩri ũyũ na kũrutaga ciana itarĩ nginyu atĩ mũndũ ndarenda mwana mũmenye nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ mũrathahia tĩri ũyũ wakuire thakame ya andũ. Ena kĩũria kĩorio nĩ Pauline Waithera Mwangi ta moria atĩrĩrĩ mũtĩ wa mũgumo wagwa rĩ nĩkĩ gũthiaga na mbere? Mũtĩ wa mũgumo ũngĩgwa no mũhaka gũkue mũthamaki. Ngai ũguo ũcio ũragũire kĩmwana no mũhaka gũkue mũthamaki. Mũtĩ wa mũgumo no mũhaka gũkue mũthamaki. Ũguo rĩ angĩkorwo mũtikwenda gũkue mũthamaki tondũ kwĩ Ngai ũtũraga muoyo rĩ nĩ mehia tũheraga ma mũthamaki ũcio ndagakĩũragwo marĩa hihi angĩkorwo ekĩte kana tũkoria Ngai nĩkĩ kĩratũma mũgumo ũgwe ekĩte atĩa mũthamaki tondũ mũgumo nĩ kĩndũ kĩnene. Ona no rĩu ciana citũ itiendaga kĩrĩra. Ona nao magĩthiĩte wega nĩ gũthura kĩrĩra. Oi Ngai amaiguĩre tha. Nĩ marenda mbara ĩcoke meke atĩa mangĩkĩhũrwo ihũra marũe mena kũ anake a kũrũa rĩ meha kana gũtirĩ ta njĩra mwanake ũrĩa ũngĩkua gĩkumbeki kĩrĩa twaheagwo na nĩ kĩritũ ona tũrakua ũkuĩte ũguo na nĩ kĩkũnia kĩa nĩ rũa rwa mbũri rwathĩnjirwo kana rwa ng'ombe mũgĩtuma rwĩ rwĩthĩ hau mondo-inĩ ĩyo nĩ mondo nĩyo ũkuaga irio na nayo ndũngĩhithũria hitho ona ũngĩrengwo guoko. Rosemary Muthoni, welcome. Rĩu no mĩtĩ ya gĩthaka twekagĩrwo tũtirĩ thibitarĩ twathiaga. Abore haha hena thikũ ingĩ ndĩrenda kũigua. Reke twambe tũigue. Mathiaga kũrĩa mũtitũ Mount Kenya Mau Mau ĩrĩ kũu nĩkuo yathiaga. Wona mathiĩ acio rĩ maikara rĩ arĩa angĩ magacoka makaharũrwo magaikũrũka na inyuĩ rĩu mũgakĩmarugĩra nĩ mũkũruga irio ciao cia makarĩa mũgĩcoka gũkorwo rĩ mũrĩkirie wĩra tene akũhata rĩ nĩ mahatire airĩtu arĩa mekũhota yani mo andũ marĩ ũgĩ ũguo gũkabana gũkaba biũ gũtakĩrĩ ngarari na gũtiarĩ mwaragia kĩndũ kĩmwe ũguo nĩ na gwĩkũ kĩmwe ona ũngĩhũrwo kĩmwe ũhũrwo ndũngiuga kũhũrwo na kũrengwo guoko ona gũtinio kũu guoko ndũngiuga rĩũĩ Mau Mau. Kai koguo thikũ ici thĩna nĩ gũthaka tũthakaga na maica. Rĩu mũndũ augaga ndiũĩ mũgathahia niĩ kwanja kĩrĩa kĩrakaragia gũthahia tĩri ũyũ. Rĩu andũ acio moragagwo ũguo rĩ makua manyitĩte akua ũguo rĩu arathwo Ĩĩ nĩ githĩ ndagũa ndoiga tĩri nĩ wa Gĩkũyũ ndagũkũnjũrwo moko rĩu ũcio na rĩu kĩu ti kĩrumi ena wĩra wake Kĩrĩa itagwo andũ maitagwo kĩrumi kĩu nĩkĩo gĩatũkia rĩrĩ Ngai na mahingagĩrwo nyũmba ta ĩno mũndũ anyitwo na arĩkia kũnyitwo ndarĩ kĩndũ enakĩo no arĩ na tĩri athiĩ kũruta kũharũrũkio kũrĩa macini-inĩ aharũrũkio thĩ mũkũnjũri ũrĩa ũrĩ mũkũnjũra mũrĩngĩti ũrĩ mũhuko wa mũndũ wothe wa Mau Mau rĩ ndwagaga gatĩri ndwagaga tĩri ĩ hau mũnyite nĩgetha mũtikahĩngĩcĩke mũhuko wothe wa mũndũ wa Mau wothe wa Mau Mau watonyete kĩ Mau Mau-inĩ rĩ ndagaga tĩri mũhuko nĩgetha rĩrĩa ũrĩona nĩguo kuona ningĩ nĩ ũkũragwo rĩ ũkanyita ũgaikia mũhuko ũkanyita tĩri waku ũkanyita tĩri. Yani mwarĩ na ruo na tĩri. Ũkera Ngai atĩrĩrĩ, ndakua tĩri ũyũ. Wa Gĩkũyũ na matikanatunywo na matikanatunywo na gũtikage mũndũ ũgatunya na tĩri ũyũ. Na rĩu kĩu ti kĩrumi kĩnene. Nĩ matiacokire kwao. No rĩu tũtirĩ twatu. Magathiĩ makoragĩrwo na kũu mũgacoka mũkareherwo kambĩ-inĩ andũ acio moragwo ũkerwo atĩrĩrĩ tarora mũndũ waku haha ũtwĩre nĩ ũrĩkũ akorwo ndũrĩ na kũguũrĩrio rĩ ũkauga ũyũ nĩ baba kana ũyũ nĩ mami hau hau ũkaringwo rithathi tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ kuuga nyũmba wekĩrĩa mau mau ndimũĩ na nĩ ũmũĩ no kauga ndimũĩ nĩgetha ũhonoke. Ĩĩ nĩgetha ũhonoke no auga nĩ ũmũĩ auga nĩ ũmũĩ rithathi ona kũragwo ingĩ hau ratirabo-inĩ rĩu rĩ kaĩ mũtiarĩraga nĩ kuona andũ anyu makuĩte Ũrĩa kĩũria kĩa mũthemba ũcio ngũthaithe ũkũrĩra ũrĩrĩ na nĩ mbara na yũkĩte gũkũiyĩra na iyĩre mũrũguo kana iyĩre mũthigwo na mwĩnake hau magũtige ũtigwo hau koguo nĩ ũrũe ũrĩa ũrĩhonoka wagũkua kue na wakũhonoka ahonoke ahonoka ahonoke Nĩwona Jesu ũrĩa ĩrũaga? Onao nĩ moraga Ũcoka wone atĩrĩrĩ Johnny wona cioka ciaka hama haha ũguo ta ha Riverside rĩ Johnny nĩ athũngũ Johnny nĩ athũngũ rĩu nĩ moka nĩ maka hama ciao rĩu ndege ĩrĩũkaga ĩkamarekeria irio rĩu na ithuĩ twĩ gĩthaka-inĩ rĩ tũkoima gĩthaka tũgoka tũkamahũra nguo iria moima nacio rĩ kinya mĩcinga na irio na irio ndege ningĩ rũciũ ĩkĩrehe irio tondũ gũtirĩ mũndũ watwara riboti rĩ tũkarekerio rĩu tũkathama hau tũgathongathonga koguo mamathiũrũrũkagĩria othe rĩu nĩgetha mahũre rĩega wega biũ wega biũ warĩ kũu tũkĩigua mũngĩakorirwo kai amũikarĩte tithuĩ nĩ Ngai tondũ noendaga ũndũ ũcio Narĩo ihoya rĩrĩa rĩakĩhoyagwo hĩndĩ ĩyo rĩ iria rĩrahoya twahoyaga ũguo ũkona ta Ngai aikũrũka harĩa no nĩ waigua gũtiakĩrĩ gwĩthahia gũtirĩ gwĩthahia ũcoke ũmenye twaheagwo mĩtĩ ya gĩthaka ndũngĩagĩire na kahinda ĩĩ ndũngĩagĩire mwaheagwo mĩtĩ ĩrĩkũ ya gĩthaka-inĩ ĩgacamũkio na thubu gũtũra kũu no ũnyitirwo wanyitwo nĩ ũguo waga kũnyitwo tondũ rĩu ndũgũkĩnyua ĩhĩ kũnyua nĩ ũkũnyua nĩ rĩrĩ ũnyitwo nĩ thigari rĩu wanyitwo nĩ thigari twathiĩ ithamĩrio ũyũ rĩu ũyũ rĩ twĩ nake twarĩ kamĩtĩ nake ũyũ njera kamĩtĩ ĩno ti kũnene mũndũ anyitwo atwaragwo kamĩtĩ atwaragwo kũrutwo hau nĩ gũtwarwo Ramu rĩu nĩ ithamĩrio ĩkũrutwo ithamĩrio rĩ rĩu ũkoragio kwanyu nĩkuo gũtiarĩ kwega Ta rĩu niĩ mami witũ oragĩirwo mau agĩthiĩ na rĩu rĩ niĩ maitũ akua rĩ hĩndĩ ĩyo mekuu kwa mau ndatigirwo ndĩ wa teenager. Ciumia? Ndaciarĩte mwana ũngĩ ona ũmwe tiga ciatigirwo ciumia ithatũ Ĩ ciumia icio niĩ ndarerirwo nĩ cũcũ wa baba anenga njiguaga rũgano aneaga njohua ĩtarĩ iria tondũ cũcũ witũ arĩ mũkũrũ mũno na rĩu rĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ngatũra na gĩthĩna na gĩthĩna na gĩthĩna tondũ kĩna mũndũ ũrakĩnũmbũiya rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ githĩ mbara ĩyo ũkĩona ĩraũraga ĩkoraga a baba ĩkoraga a maitũ githĩ ndĩarĩ ndũru mũno na ta rĩu andũ marerirĩria ũhoro wa mbara ĩrwo mareria gũtitiaga kuuga ũguo nũ warũa mbara no mwanake wĩhĩtie no ũkĩũmĩrĩria mbara ĩrĩa kaĩ korwo mbara ĩyo ĩgũka ta rĩu kaĩ kũrutwo tũtunywo nĩ mũngeretha tondũ ta rĩu Mangarũa marũe atĩa kana magũrũ nginya ũcio mekũruta kũna nĩ mamirĩtwo nĩ njohi ĩgathira ĩgathira matingĩrũa ona indo iria mũndũ aheagwo nĩ kĩama akue bagi yake indo ciothe cia gwĩteithia mekũhota kũmĩkua anake arĩa me hĩndĩ ĩno kanyamũ karĩa o hakinya karĩa twagetaga biringanire karĩa karũgama ũguo na magũrũ matatũ kanyitagwo gakuagwo nĩ arũme erĩ no harĩa kamucinga karĩa tũgetaga biringani kathiĩ kambwo ũguo rĩ gakarĩkagwo ũguo ũguo itũra rĩu rĩothe gekũhũra kũhũra magathiĩ makaoya mĩcinga ĩĩ kũmũhenia ũgatua rĩu mũthũngũ nĩ mwendana ĩĩ hakĩrĩ kĩrĩa kĩracaria arĩ kĩrĩa kĩrĩa ndĩracaria aragĩcaria kĩndũ agũthiĩ ũrĩo na ndangĩcoka na hĩndĩ ta rĩrĩa ngĩni ĩrĩa ĩna general wao rĩrĩa mategũthiĩ nja rĩ mathiaga makaigwo handũ nĩ twarĩ iwanja ta jeci rĩu mũgathiĩ mũgathomithio ũrĩa ũtoĩ ũrĩa mũcinga ũikagia akonio ĩĩ nĩgetha ũrathũke akorwo nĩ gũthoitha akorwo nĩ gũkoma kwĩhitha ũkonio ũrĩa mwĩthiaga na kuoya nguo ciao nĩgetha mũtikamenyeke mũtikamenyeke marĩciragia nĩ andũ ao o makamatiga no nĩ inyuĩ mũgakĩmaratha tondũ matiramenya koguo nao nĩ makuire andũ aingĩ mũno athũngũ acio ĩ mũno yarĩ mbara nĩ makuire tondũ ciambataga nyamũ icio cia makari mao mambatĩte Nyandarua moimĩte rĩu Mũrang'a mambatĩte ũguo magĩcoka marĩcoka magĩitaga thakame tondũ tũtioragaga othe nĩ twatigagia kũmora mama ta mwĩyũriai atĩrĩrĩ mbere mũndũ one ngari ndĩrĩ na ihenya kabo oime ore magũrũ ũguo nĩguo John Kia nĩguo ciekaga rũgongo rwa mũthithi tondũ kũu nĩkuo kwambire mbara ĩrĩa ndũrũ na biribiri kũu nĩkuo nĩmenyaga ndanyitĩirwo haha ndarugũ ndarugũ ĩno ndarugũ ĩno rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ ũkũ ndarugũ nĩ mũciĩ mwega twatungatagwo nĩ ikamba na airĩtu erĩ waroko anu na ũrĩa ũngĩ warokobo tũgĩikũrũka gĩa thugĩ tũgĩikũrũka gĩa thugĩ kwarĩ na nduma na gururu na ng'aragu nyingĩ mũno na twathiathia hanini tũgĩkora ka mũthuri gakiuga nĩgekuga mbu njanjũrũ akiuga nĩkoige koigithanie na njirũngi ngĩnio ndarĩo na twathire kũhũrĩrwo rũĩ rwĩtagwo Kayahwe mwena wa Mũgoiri location inyanya General Kago nĩguo oragirwo ndarĩ ngĩnio mwahũrirwo mbara twaimĩtwo guo tondũ twaimĩte haha Thika njera ya Thika tũgakua andũ kũhingũrĩra andũ mekagwo na mabanga thĩgĩngĩ tũgĩthiĩ nao na twanyitĩkĩire arĩa moragirwo manyitĩkĩire General Saina ũrĩa General Saina General Kago rekei ũhoro ũcio wambe ũkinye hau tondũ rĩrĩ no mũririkanie kũndũ kũnene rĩu debate ĩyo ĩrĩa ndĩrakwario kahinda kanene yendaga kwario kahinda kanini ĩgatinio no nĩ njega tondũ wa rĩrĩ nĩ njega tondũ wa rĩrĩ he ũndũ twathoma one thing andũ a thikũ ici matirĩ wendo nĩ mũkoragwo na nĩ njũĩ matirĩ ũiguano na ruo rĩ nĩ mũrĩ ruo rũingĩ mũno kwanja rwa ciana citũ kũruta mahu gũita tĩri-inĩ ũyũ rũu nĩ ruo rũkinyagĩra Ngai na ruo rũingĩ mũno ũraruta mwana nĩkĩ na tiwe wamwĩkĩrire na kwendia mũndũ ũrĩa ũngĩ wa thiritũ yaku mwenake ũkamũcukanĩrĩra arabu rĩrĩ rĩu kwaga wendo kwaga gũkorwo na ũhinga kũmena mwana wa menya mwetaga Ngai akaigua nĩkĩ tondũ mwarĩ kĩndũ kĩmwe ũrĩa mwetĩkanĩria rĩ wona kwanyitanwo nĩ mwaiguithanio ũndũ ũcio mathiĩ manjĩrĩrie manyitwo mathiĩ kwa kwaria ũhoro wa mũgumo One. ũgwĩte Rĩu rĩ mũkomborete we ũkomborete Rwaigua niĩ ndarĩ na cũcũ wa baba ndakorire makĩhoera mũgumo wĩ handũ hetagwo gathirũ-inĩ Komongai na mũgumo ũcio ũratũrĩte mũnene mũno na nĩ ngũrigana kwagĩire ngũnga andũ acio magĩthiĩ hau kuua mũgumo ũcio magĩcoka kuma hau mbũria mathĩnjĩ makĩhũra tanga na mũgumo ũcio rĩ gũtiarĩ ngũnga na kũirire mbura yatũmire kũgethwo irio itarĩ ndona ona mũthũ ndĩ mũkuo rĩu ĩ igunyũ iria irarĩ ya mbembe kĩndũ icio nĩcio ngunga rĩu no aigue rĩu rĩ andũ athuri acio a kahinda kau rĩ mathiaga mũgumo-inĩ makahoya mena atumia akũrũ na athuri akũrũ na Ngai akamaigua mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no ngĩarĩria Ngai aigue tondũ ta rĩu ũguo gwitũ kũrĩa njiarĩtwo rĩ kwarĩ gĩthaka kĩnene no gĩatunyanirwo hĩndĩ ya Mau Mau tondũ baba nĩ anyitwo atwarwo njera na maitũ nake nĩ akua niĩ rĩu ndahana ndĩ mwana wa ndigwa ndirĩ mũndũ ũrandora ona kinya rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kĩndenyitĩra kana ngĩgwatĩra ndũraga naguo rũrĩ kũria atĩrĩ mami ngakwĩrire Mau Mau-inĩ na kwĩrire Mau Mau-inĩ rĩ andũ aya Mau Mau matiakĩrũmbũirie ciana ciakwĩrĩire kĩ ndũrĩ mũgũnda niĩ ndirĩ handũ ndarĩ ngombora ngomboraga na tarĩu ũguo ithaa rĩ twĩna haha nyũmba yakwa ya ndatiga andũ arĩa nyonaga TV-inĩ makiuga nĩ a Mau Mau rĩ mateithagia Mau Mau nĩ arĩa mokire makĩyandĩkithia na kĩmenyano kwĩ Mau Mau arĩa ao Mau Mau arĩa ao mekuo no arĩa meyandĩkithirie na kĩmenyano andũ arĩa mena indo nĩo matũrĩte gũtirĩ mwarũmbũiyo nginya nĩ thirikari kana Rekei ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ mũkĩte gũkũ gũtũcerera na rekei ndũgame tondũ nyendaga kwaria nũngi nĩ mũrona ũguo mũkĩte gũkũ mũirĩtu ũyũ ũrona ũtũmĩte mũke gũkũ nĩwe ũtũnganĩtie ũguo agoka oimĩte kũnene agoka agatũthuthuria ithuĩ atumia na kũrĩ atumia akũrũ aingĩ mũno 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 Diana ũcio wahĩa nĩ oke mũndũ ũmamenye aya nĩkĩo arahĩa nĩkĩo arahĩa ĩrakoma nĩ muona ũyũ ũyũ no tũthuthurĩtie ithuĩ atumia akũrũ tũtarĩ mũndũ ũratũmenya gũkũ gũkũ kũrĩ andũ anene mũno moragio kana gũkũ rĩ nĩ kũrĩ atumia akũrũ ithuĩ tũratarĩ kĩama tũkera Ngai amũrathime na amũramie mĩhaka tondũ tani mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndĩnyitĩrĩire kairĩtu gaka gakwa ũguo na nĩ gatũmĩte tũheo irio na gatũheire nginya kandi cia thibitarĩ na nĩ rĩu koguo njĩraga Ngai atĩrĩrĩ ũthĩ ũririkanaga mũtumia mũkũrũ rĩ Ngai amũrathime tondũ niĩ ta rĩu nyonaga thĩna ona nĩ nguagĩrwo nĩ ciana ciakwa tondũ ndĩakuire nĩ mũirĩtu haha na aranjigĩra ciana igĩrĩ ithaa rĩrĩ itoĩ atĩ ngũkona ngwĩka atĩa na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ndionaga mũndũ wa gũtwarĩra thĩna wakwa ndingĩona mũthenya ũmwe ngwĩrĩirwo ngona atĩ ngũthiĩ kwĩra ng'ania tiga Ngai ũndutagĩra wĩra na akanjugurĩkĩra na ta rĩu ũguo ndĩna ciana igĩrĩ ciĩ secondary kamwe ge second form 2 na kangĩ ge 6 nyina wao arakuire mweri wa wenana niguo arakuire arandigĩra ciana icio ndĩ mũkombori wa nyũmba ta nyũmba yakwa ĩhingirwo rũcinĩ nĩ ũndũ wa ciringi 2,000 na magana maigana ciana icio nĩ ikũhinga cukuru wona cioka njikaraga nacio gũkũ niĩ ndionaga nginya gĩa kũmahe ona niĩ twambe tũrũgamĩre hau atĩ ĩhingirwo rĩ icio nĩ 5,000 nĩ ngũcirĩha thaa ici Ndukae maithori ma gĩkeno ndukae kũrĩra maithori ma gĩkeno nĩ ndĩraga nĩ kuona atĩrĩrĩ atĩ baba witũ agĩkua rĩ nĩ endigĩire mami mũnini no mami ũcio one na mũgũnda ũguo rĩ oigire ndangĩhe mũirĩtu witũ mũgũnda na mũthuri wakwa nake akua rĩ ngĩtunywo mũgũnda nĩ airĩtu a nyina mũthuri wakwa makĩendia ngĩhana ta mũndũ watigwo ũguo atĩ niĩ ngĩrĩa irio hũne rĩ no heirwo nĩ mũndũ tawe ngĩrĩa irio hũne rĩ no thire he mũndũ ta wake rĩu rĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ gũtirĩ handũ hena ciĩmbarũa ona ingĩthiĩ gwaku wĩkĩrua rĩ ũkwamba kũndora hamuri yakwa twana tũtũ ndĩ natuo twa ndigwa rĩ rĩu ta rĩu ũguo ndiũĩ ngũtuĩka atĩa no nĩ ndĩrera Ngai nĩ ekũruta wĩra tondũ Ngai nowe ũheanaga na nĩ ngenaga tondũ Ngai rĩrĩa ahonokirie rĩ nĩ aheire kũũmĩrĩria na gweterera na kwaranagĩria nake ngamwĩra Mwathani ndiũĩ ũngĩnjĩtire tiga we na nĩ ndona Ngai agĩũka na nĩ thengiũ mũno Ngai akũrathime Ngai amũrathime thengiũ mũno mamu thengiũ mũno May God bless you. Amen. Amen. Thengiũ mũrathime mwothe ageni aitũ Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. mathiaga wega Jesu agĩũka maũndũ mathiaga wega Mateko ĩngĩcama Jesu agĩũka atumia maikaraga wega maikaraga wega maikaraga wega Jesu agĩũka atumia maikaraga wega Mateko ĩngĩcana Jesu agĩũka gĩkeno kĩingĩhaga gũkũ kĩingĩhaga gũkũ kĩingĩhaga gũkũ Jesu agĩũka gĩkeno kĩingĩhaga gũkũ Mateko ĩngĩcana. Amen. Ngai ena hinya wa maundu mothe na nikio amuigite nginya riu na akamukinyiria mahinda maya ni tondu Ngai ndari undu atakoragwo oi na nĩ oĩ ihinda rĩrĩ ona hĩndĩ ĩyo yothe nĩ arĩũĩ na nĩ oĩ mũthenya ũyũ na ena mũbango mwega igũrũ rĩake na nĩ njũĩ no egwĩka wega tondũ nĩ mwĩhokeku kũrĩ arĩa mũmwĩhokete ũguo mamwĩhokete mũtarĩ na ũhinga ona rĩu twamwĩhoka tũtarĩ na ũhinga no egwĩka ũndũ mwega tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ areka maũndũ manene. We Ngai ũrĩa kĩhoti warĩ kuo kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro nĩ mau mau na ciana ciao na matirĩ gwa gũikara baba Oka Jehova tondũ we mũtheru we nowe wiki ũngĩmamenya we nowe wiki marĩaga we nowe wiki mehumbaga we nowe wiki maheaga ciana ciao ndambararia guoko gwakwa ta mũthĩnjĩri Jehova thĩ ĩno yothe nĩ yaku mwathani Jehova oko nĩgetha ũmacugurikĩre no mage gũcugurikĩrwo nĩ mũndũ wa thĩ nowe Jehova no ũke Jehova no ũke na maũndũ manene mekĩke kũrĩ o matũre moigaga wĩ Ngai matũre moigaga wĩ Ngai oi matũire baba witũ wa matu-inĩ na marima marĩa marathirwo na mĩcinga Jehova ũka kĩgongona gĩtheru ũka rĩu baba twĩ gũkũ Jehova Ngai we mũgambo wa andũ ahũthũ we mũgambo wa andũ ahũthũ ũka ũka ihanyũkĩro ritũ ũka iteng'erero ritũ mwathani ũka baba witũ wĩke ũndũ Jehova oi baba witũ wa matu-inĩ ciana ciao igũtigwo kũ ũka mwathani tondũ wĩ Ngai ndatiga maũndũ macio moko-inĩ maku baba na ũndũ wa kũmenya mũgambo ũyũ nĩ wa gũkinyĩra baba maithori mao nĩ wamona ũka Jesu magirie maithori ũndũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩguo ndahoya na ndacokia ngatho. Tuikare mwena ũyũ kana Ũyũ ũtarĩ na ndogo. Ũyũ ũtarĩ na ndogo nĩgetha tũhoe irio ithe mũtigo mũrĩ ahũtu Nĩ ahũtu biũ nĩgetha tũrĩanĩre hamwe tiguo ĩĩ rĩu ũrĩa tũgũkĩte gwĩka rĩ tufanye pamoja watu wakule na Ngai nĩ aroka nĩguo mwerwo githĩ tiguo ũguo nguo yake he tũgũithie kĩ tũgũithie thĩ ta nguo ĩtembũkangĩte tondũ Jesu nĩ aroka kũmũteithia. Rĩu ngwenda tũthame tũthiĩ mwena ũrĩa nĩgetha tũhoerwo. Ndagũthaitha. Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũka mbere yaku Kristo wa Ngai twaũtĩa na twakwambararia Ngai wa matu-inĩ nĩ tũĩ rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩega mũthamaki mwega twanyiha twĩ mbere yaku tũkĩhera wĩhia thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ mwathani angĩkorwo he ũndũ tũkũhĩtĩirie mwathani tũrekere tũkĩruta kĩama nĩgetha ũthikĩrĩrie ũhari tũtune tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ mwathani nĩ tũĩ tũkĩrire itindo itiganĩte mũthamaki wa matu-inĩ na mũndũ tũtiũrĩa ekĩte mũthamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe tũĩ mũthamaki mwega nĩkĩo twahera wĩhia witũ mũthamaki wa Isiraeli tũrekere tuge wa matu-inĩ nĩgetha ũka kũrathima tondũ tũĩ gĩikaro gĩkĩ mwathani ũkĩ ũtũrathime Ngai wa matu-inĩ tondũ wa kĩrĩa gĩothe tũigire mũthamaki nĩ tũĩ no ũgũtũhe mũthamaki mwega no watwĩra nĩ ũroka na ndũraikara mũthamaki wa matu-inĩ na ciugo ciaku Ngai wa matu-inĩ gũtirĩ ciaragia tũhũ mũthamaki wa matu-inĩ twaĩ gũtĩĩa mũno mũthamaki mwega twacokeria ngatho nĩ gũtũrehera ageni mũthamaki wa matu-inĩ na nĩ ageni a magegania mũthamaki wa matu-inĩ ageni mararĩra na ithuĩ mũthamaki mwega ndũkĩmarathime kũrĩa maimĩte mwathani ndũrathime rũciaro rwao mwathani mwega ndũrathime mĩciĩ yao mũthamaki wa matu-inĩ kũngĩkorwo kwĩna ũndũ ũrenda kũmaima thutha mwathani twaũkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo aya nĩ arathime aku mũthamaki ciana ciao nĩ ndathime mũthamaki mwega nĩ tondũ wa ũrĩa ũtukundanagia tũmaĩ mwathani onake mũthenya no agakua matu-inĩ reke kĩrĩa makũhoya ũkamahe mwathani nĩgetha makona gĩa kĩao na gĩa gũtuga ageni rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twakwambararia na twakũnenehia mũno Ngai wa matu-inĩ mahinda maya tũrorete kũrĩa Jehova wa matu-inĩ tũrathimĩra irio ici mũthamaki wa matu-inĩ gũthondeka tũthondekaga mwathani no ĩndĩ kũrathima nĩ gwaku baba mwega cirathime mwathani tũkĩrĩa ituĩke cia gũteithia mĩĩrĩ ĩno itũ mũthamaki wa matu-inĩ ona cia roho mũtheru tuĩka wa gũtũhe mũthamaki nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa marĩgũkenagia baba mwega na arĩa matarĩ kĩgongona kĩa ma tuĩka wa kũmahe na kũmaiguĩra tha mũthamaki mwega rĩu tũrathime tũgĩciria mwathani tũrĩe na citwagĩrĩre mũthamaki rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. Ihinda rĩrĩ rĩ ngwendaga twĩke kĩndũ gĩtagwo introduction kũmenyana tũmenye arĩa tũkire na tũmenye arĩa twĩkire atĩa arĩa tũkorire ti arĩa tũkinyire arĩa tũkorire mwathani arogocwo na tondũ oki nĩo mokaga na ũhoro rĩ ĩtiguo ngwenda gwĩta our ma atuĩke introduction ithuĩ tũkire mena kids. Karibu sana our mom, tumuhurire rũhĩ. Karibu sana, reke tumuhurire rũhĩ nginya akinye. Nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga ona muoyo nĩwe wĩkaga atĩa mwathani arogocwo. Amen. Mũrĩega inyuothe mũrĩega rĩngĩ mũrĩ athaka mũno mwathani arogocwo. Mũrĩega mũno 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 nĩ tũkenete nĩ gũka gũkũ nĩ tondũ nĩ twakora andũ ega Na ndaigua ta ndĩ Gatanga, gwitũ nĩ Gatanga kũrĩa njiarĩtwo. Kũu nĩkuo mami aheagĩra mau mau irio. Na ndaigua ta ndĩ kũu ũmũthĩ tondũ wa kuonana na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Twĩ gĩkundi gĩtagwo Able Mothers na atumia ndigwa. Na gĩkundi kĩu nĩ tũkoretwo tũkĩambĩrĩria na twacaririo nĩ mũirĩtu ngwĩta haha agĩtũcokanĩrĩria. Nĩ mũirĩtu mũnini no ena kĩheo thĩinĩ wake. Agĩtũcokanĩrĩria nĩgetha tũcokanagĩrĩre tũkarĩranĩra tũkerana ũrĩa mũtumia atigwo ikaraga. Na niĩ ta mami wao ngamera momĩrĩrie tondũ no nyũmĩrĩirie. Niĩ ndĩna ũndigwa wa mĩaka 30. Ũguo nĩ njikarĩte ndĩ mũtumia wa ndigwa na nĩ nderete ciana 8. Ngai akanderera. Rĩu nĩ andũ agima. Tiga rĩu mũraheo twĩrĩ mũkoiga atĩ nĩ mũgĩire ciana nyingĩ. Ndatigĩirwo 8 na niĩ ndingĩathire gwetha ingĩ tondũ ndakĩiganĩtie ciana. Githĩ tiguo? Ngĩgĩtigwo na wĩra wa kũrera na gũtungata Ngai. Ũguo nĩ ngenagĩra Ngai tondũ naniĩ nĩ anduire ndungata yake. Ndutaga wĩra wa gũtungata Ngai ndĩ Bishop Esther Wangũi na ndirĩ ndatharia Charles kĩbandĩ-inĩ. Mũndũ warĩ ndagĩtarĩ kũrĩa Rwera, arĩa manaikara Rwera athondekanaga Rwera. Na tũkiuma Rwera tũgĩthiĩ Rũirũ na rĩu kũu nĩkuo Ngai atũheire kĩea. Mwathani arogocwo. Na reke ndĩmwĩre atumia ndigwa nĩ monaga maũndũ maingĩ na maritũ na kinya ciana ciao igacama maũru macio no matiagaga gũkũra nĩ ũndũ wa ũguo. Tũkire kũmwĩra mũgĩe na hinya. Tũkire kũmwĩra Ngai nĩ amũĩ. O ũguo ũrona ũhana we na nyũmba yaku twoka kũmwĩra Ngai ena kiugo kĩanyu na nĩkĩo mũtakuĩte na nĩkĩo mũtonjete nĩkĩo mwĩna hinya wa gũkinyũkia. Ona akorwo wĩna mĩtĩ ũrahũthĩra nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũtarahota kũhũthĩra e gĩtĩ-inĩ ndangĩũkĩra hau kana gĩtanda-inĩ. Ũguo we ũrahota gũthiĩ wĩre Ngai nĩ wega, wĩre Ngai nĩ wega. Ũngĩũkĩra rũcinĩ ũguo ũkamwĩra nĩ wega, hwaĩ-inĩ ũgĩkoma ũkamwĩra nĩ wega, na ũkaririkana ciana ciaku gũcihoera. Aingĩ mena mĩhang'o matarahota kinya kũhoya magĩcarĩria ciana ciao. We nĩwe wĩigĩtwo hau ũmahoere. Ũririkane maũgwati marĩa makoragwo na kũu njokera Ngai amagitĩre. Na mũtikarume mwana tondũ ndarakũhe. Ĩra Ngai amũhe. Na akorwo nacio ndarakũhe rĩ, ĩra Ngai oke akũhe arĩ we, nĩ akũĩ we. No ndũkae kũruma kĩ? Ndũkarume mwana tondũ wona waruma mwana kĩrumi kĩu gĩkuma kũrĩ we gĩthiĩ kwĩ mwana mwana waku kiume kwĩ mwana waku gĩthiĩ kwĩ mwana wa mwana wake kinya rũciaro rwa kaigana megũtũra marĩ arume. Mũciĩ waku ũrĩonekaga ũhana atĩa? Tondũ ndũgagĩkorwo wĩna nyumĩrĩra. Ũguo kaba kũrathima mwana waku na wona arega gũkũhe ũmenye Ngai nĩ egũka gwĩka atĩa. Tondũ we wĩ mũtumia wa ndigwa kana mũthuri wa ndigwa kana wĩ mũndũ mũkũrũ na Ngai nĩ akũĩ. Ũguo nĩguo twoka kũmwĩra. Na tondũ ndũtirĩ na mahinda maingĩ, niĩ nĩ ndĩrenda mũirĩtu ũrĩa wakwa oke introduction tondũ nĩwe ũtũĩ ithuothe, nĩwe ũtwĩtĩte. Tũtirĩ na mahinda maingĩ. Ndigire gwakwa kũrĩ na kamĩtĩ ya macakaya tondũ mũthoni wakwa nĩ akuĩte na rĩu nĩ niĩ ndĩna mũrigo ũcio. No ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kuona kũu mwana ũyũ arandwara, nĩ ngwenda kũmenya nĩ a ndĩrathiĩ kuona. Na rĩu nĩ ndagĩa na mũrigo na wĩra wa kũhoya na kũmenya moritũ marĩa mwĩnamo. Ũguo mũikare mũĩ Ngai atwĩra haha nĩ egwĩka atĩa. Rĩu ndũgacoke kũrĩra wĩna hau gĩtanda-inĩ, ndũgacoke kũrĩra. Nĩ waigua? Kuma rĩu wĩre Ngai niĩ nĩ ngwetereire tondũ waiga nĩ ũgwĩka atĩa. Ona wona ta gũtarĩ irio, Mwathani githĩ ndũroigire nĩ ũgũka? Ũka rĩu na Mwathani nĩ okaga. Nĩ mwaigua? Ũguo mweterere Ngai ũcio ũtaceragĩrwo na ndatĩraga. Okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. No nawe wona kĩndũ ũngĩrĩa rĩ, ta he mũndũ ũcio ũngĩ ũtarĩ mwenyũrane. Ta ũrĩa tweragwo mboco ya gwathĩ tũgeka atĩa? Rekei tũtũrie ũhoro ũcio nĩgetha rũruka rũrũ rwitũ rwĩ thutha rĩ rũnyite ũguo tũreka na tũmahoere nĩgetha mamenye. Ndĩrenda gwĩta kĩ mitandao-inĩ yothe njĩtagwo Kate Jijo. No marĩtwa makwa marĩa me kĩbandĩ-inĩ njĩtagwo Catherine Njeri wa Mwangi na Kamau. Na ti athuri erĩ ndĩ. Mwangi nĩ baba witũ, Kamau nĩ mũthuri wakwa ũrĩa wĩrĩgĩte kũhurũkio nĩ Mwathani. Na nĩ ngũkenera Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa gũkorwo atĩ nĩ twahota gũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ndaigua maithori me haha makĩenda kuma, no nĩ ngwĩyũmĩrĩria ndikũrĩra, na magĩũka njĩke atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũkũnjũria. Na nĩ nyendete Kristo nĩ tondũ nĩ ahonoketie akamenyerera ngoro yakwa na akanjĩka wega, na nĩ ndakena nĩ kũmuona. Ithuĩ tũkoragwo na gĩkundi gĩtagwo Able Moms na Widows, single, for single mothers na widows. Na ndĩmweka Genesis kanini korĩa gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie. Mwaka wa 2021 mũthuri wakwa nĩ ahurũkire na akĩhurũka na njĩra yandigire na ruo rũingĩ mũno tondũ ahikĩtie mĩeri 10 tu. Thutha wa tweka ũhiki twaikara mĩeri 10 tu agĩkua. Na akua nĩ ndaiguire ruo rwarĩ rũingĩ mũno, ruo rwa kuma kwĩ family. Ona ndiũĩ nginya ũmũthĩ kũrĩa athikĩtwo, ndiũĩ. Mũtikanjũrie athikĩtwo kũ tondũ ndiũĩ, na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai no arĩhe ihinda ĩmwe. Thiĩ tu ona ongorwo no ihũa tu ndĩmũigĩrĩre ndĩmwĩre ahurũke. Mwathani arogocwo. Na koguo ruo rũu ndaiguire tondũ rwarĩ rũingĩ mũno mũno mũno. Ngĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ no hote kwaria tondũ ndĩkĩrĩ mwaria. Githĩ mũtirona kuma rĩrĩa njũkire ndatinda ngĩaria? Ndĩ mwaria na niĩ ndirĩ atumia arĩa makiraga. Ona ndĩna ruo ngũrĩra ũngĩthiaga ũguo na bara. Kĩũndũ kĩu gĩke atĩa? Kĩnyume. No ngĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ mũtumia ũrĩa wĩ hau rĩngĩ nĩ gũtigwo atigirwo nĩ mũthuri wake, agĩtigwo na ciana, agĩteo na ciana kana agĩkwo matharaũ, na ũngĩ agĩkuĩrwo na agĩtunywo indo ciake ciothe. Ruo rũu rwake arũtwaraga kũ? Hau nĩho kĩũndũ gĩkĩ, reke ndĩgĩte kĩũndũ, hau nĩho gĩaciarĩirwo. Ona gĩtiaciarirwo na mũbango, na gũtirĩ mũbango waciarirwo. In fact, tũracokire kũrealize gĩciaraga kĩndũ o hĩndĩ, o hĩndĩ, o hĩndĩ. Tondũ ndakĩambĩrĩirie gũthiĩ ndina, tũkarĩanĩra na atumia, tũgeta andũ magatwarĩria, tũgeta counselors magatwarĩria. No rĩu kĩrathi gĩciarĩte maũndũ mangĩ, na rĩu gĩciarĩte kana gaka, na gaka rĩu nĩko kamagegania kana. Mwathani aheo ũgoci. Na nĩ ngũkenera Ngai tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ na tũteithagĩrĩria arĩa othe marathĩnĩka ngoro-inĩ ciao, gũcokereria ngoro iria ithuthĩkangĩte, ngoro iria itarĩ na mwĩhoko, ngoro iria ciĩna ruo, ngoro iria itihĩtio, tũgacinyitĩrĩra, tũgacioya na igũrũ, ngoro ĩyo ĩkarũgama rĩngĩ ĩkauga nĩ kũrĩ Ngai woyanaga na igũrũ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, tũtinoka ũrĩa tũkoragwo, korwo tũkire ũrĩa tũkoragwo na irio icio twarĩa citingĩigana tondũ cingiuma kuota. Tũkoragwo tũrĩ aingĩ, nĩ twatua gũcemania, nĩ tũcemanagia atumia hakuhĩ 100, na tũgakĩra. Koguo ũndũ ũcio no wa kũgathĩrwo Ngai. Na nĩ ngũkenera Ngai tondũ mũtumia ũrĩa wĩ harĩa ũgwĩtwo Diana, niĩ ndiũĩ gũkũ mũmwĩtaga atĩa. Nĩ mũrata wakwa mũno, anjiguire redio-inĩ ngĩheana rũgano rwakwa rwa ruo rũrĩa njiguĩte, na hau nĩho twamenyanĩire nake. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia Jesu, ndĩ mwandĩki wa mabuku, ndĩ mũtaarani, ndĩ mũhũri wa biacara, maũndũ macio mothe nĩmo njĩkaga. No ũgakora Ngai nĩ kũrĩ kamwanya agũtwaragĩrĩria, ona ũngĩgeria kũũra ndũngĩhota gũthiĩ. Na tũgĩgĩcemania nake, na kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩgĩa ndũgũ. In fact, andũ matũrora ũkaha Diana, andũ meciragia twĩ sisters, no tũtirĩ sisters, ona tũtioyaine ũndũ ũngĩ. Koguo rĩrĩa ahũrĩire thimũ, ngĩthiĩ akĩnjĩtia ibuku, na agĩthiĩ akĩngũrĩra ibuku, na kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩgĩa ndũgũ. Na akĩnjĩra we nĩ ũgũthiĩ kũnene, no hĩndĩ ĩyo ndona tarĩ wana araria. No rĩu no ngũkĩgoca Ngai tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa kĩoneki gĩkĩ Ngai arakĩandandũrire hanini, nĩ tũracirire nake, na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he mũtumia ingĩenda wĩke interview thĩinĩ wa YouTube yaku. Ngĩmwĩra thiĩ ũndehere. Na tũkĩrarĩria we o kahinda karĩ kanene gũtegũkinyanĩra, ngĩmwĩra thiĩ ũndehere. Na nĩguo andeheire cũcũ witũ haha, na rĩrĩa okire nĩ twekire interview, na nĩ interview yarĩ na kĩeha kĩingĩ mũno. Niĩ nĩ ndarĩrire na ngĩrĩra mũno. Cũcũ witũ anjĩrĩte nĩ kũrĩmia arĩmagia, akoya kabanga ũguo agathiĩ kũrĩmia. Na ningĩra Ngai tondũ mũtumia ũyũ nĩwe wamũrehe moko-inĩ makwa, Ndakarĩmia rĩngĩ ndĩ muoyo. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Ngĩmwĩra ndũkarĩmia rĩngĩ na ndũgoka kũhingĩrwo nyũmba ĩno ya gũkombora rĩngĩ ndĩ muoyo. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkena tondũ cũcũ witũ ndararĩmia githĩ tiguo? Nĩ ũrarĩa ũkahũna na tũtitigĩte ũguo no tũgũthiĩ na mbere na nĩ ndĩretĩkia Ngai ona arĩa matarĩ na handũ Ngai angĩtĩkĩra gũtũhũthĩra mũgĩe na handũ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ mahanĩke ona rĩu arĩ ona hinya na hinya wake ndũthirĩte no egwĩka maũndũ mangĩ manene na atũme nginya ngoro icio cina ruo rũingĩ mũno ona ngoro icio ciguĩte ruo citiarũmbũirio ona thutha wa gwĩka maũndũ marĩa mothe mwekire mũgĩrutĩra thirikari wĩra mũgĩtũrĩhĩra ithuĩ mathirĩ marĩa twagĩrĩirwo kũrĩha ma mbara mũgĩtũrĩhĩra Ngai ũcio ndarĩ amũtiga arĩ ona hinya na nĩ ekũmwĩka wega. Na koguo nĩkĩo mũthenya ũcio twaria nĩkĩo mũthenya ũyũ waciarirwo na tũkiuga nĩ tũgũka na tũtinoka ũndũ mũnene tuoka tu o tũruge ũguo twaruga hamwe na inyuĩ tũhoe hamwe na inyuĩ tũcoke tũgayane kamũtu kamwe kana twĩrĩ tũcoke ithuĩ tume twĩthiĩre no tũtingiuma haha mũtatũrathimĩte githĩ tiguo? Nĩ wega mũno Ngai o ta ũguo turĩirie mbura baba ona kĩo kĩrathimo gĩaku kĩturĩre ta mbura angĩkorwo mbura ndĩcagũraga baba witũ wa matu-inĩ ndakũhoya ũringwo nĩ tha cia andũ acio mwathani matwĩcirĩtie tũkorwo twĩ hamwe nao mwathani baba nĩ ndakũhoya thai thathaiya Ngai thai. Rĩu baba witũ rĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũkũhanaga atĩa? Mũthenya wa ũmũthĩ Muthenya wa muthi ndugikũrũkire watuĩka mwega makĩria ma mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ yothe. Na twahoya kĩrathimo kwĩ Ngai. Ũrĩa wothe tũririkanĩte onake Ngai amũririkane nginya gĩikaro gĩake mĩthiĩre yake Ngai etĩkĩre kũmĩkinyanĩria na wendo wake ũrĩa arenda Mwathani. Amen. Nĩ mwakena? Twakena mũno Ngai nĩ ũndũ wa gĩko kĩu weka mũthenya wa ũmũthĩ baba. Maririkane acio marutĩte wĩra mũnene ũguo baba wa gũtungata ndungata ciaku baba witũ me hamwe. Ndakũhoya kĩrathimo kiure ta ũguo turĩirie mbura harĩo mĩciĩ-inĩ yao Mwathani. Me rũgendo-inĩ magĩthiĩ ona me mĩciĩ kwao baba ĩtĩkĩra kũmarathima o ta ũguo Mwathani mararirikana ciũmbe ciaku iria itangĩhota nginya igakinyĩrĩrwo nĩ ũteithio wa mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩ wega mũno Ngai rathima marathime no meke wega. Thai thathagia Ngai thai. Amen. Mundu agĩrĩirwo nĩ kuga ũguo. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rĩa twamenyeria twateng'eranagia na comba gũkũ rĩa thai. Rĩu gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Riverside. Gũkũ nĩ Riverside. Mwena wa Kenyatta Road. Mwena wa Kenyatta Road. No waigua ngĩaria ũguo nĩ homa ndĩnayo. Rĩu twĩre marĩtwa maku. Njĩtagwo Margaret Wangui. Wa Mũtigaire. Ũgwĩtwo Wacira. Na thutha wa mothe rĩ niĩ nĩ ndakena mũno ngenete gĩkeno gĩtarĩ mũthia nĩ ũrĩa mwoka mwatwĩka wega mwatũnyita na moko merĩ kũringana na ũrĩa tũikarĩte gũkũ ithuĩ o ta ũrĩa cũcũ ũyũ arathiaga kĩbarũa ona ithuĩ nĩ tuona kuma ũmũthĩ tũtigũcoka gũthiĩ kũrĩmia. Amen. Nĩ ndora nĩ ũtũnyitĩte na nĩ ũrĩtũroraga na ritho rĩa tha. Ngakena mũno ngacokia ngatho ndamenya atĩ gwa kũheo ti kũingĩ we nĩwe wa mbere wambĩrĩria gũtũhe na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Amwe aitũ makoragwo marĩ arwaru na kuona ndawa nĩ thĩna. Tũnyuaga ndawa cia cukari cia puresa na wĩra ũcio wothe rĩ nĩ tũrona nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũruta ona ndawa nĩ ũrĩtũrehagĩra. Ngakena mũno ndona atĩ ũguo watwĩka onawe wendwo nĩ Ngai Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ manene. Na acio mũkũnyitanĩire nao nao Ngai amarathime tondũ nĩ tũramenya haha tiho mũico. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na kĩoneki kĩu wĩnakĩo gĩthiĩ na mbere na gũtuonekanĩra. Amen. Nĩ njũĩ nĩ wakenia andũ aingĩ mũno. Niĩ kwanja niĩ ndakena mũno tondũ ndiroĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Ta rĩu nĩ tũrenda kandi ici cia kĩrĩa cia thibitarĩ na ta rĩu rĩ nyoya ndandĩkwo rĩ niĩ ndirĩ na nĩ thiaga thibitarĩ maita maingĩ mũno kũgĩra ndawa na nĩ gũkũ ndĩrona kwĩna thĩna wa ndawa no harĩa ndĩraikara thaa ici ndawa cia cukari ndiragũra ndĩrathiĩ ngagĩra nganyua no cigagire thibitarĩ ciaga thibitarĩ rĩ rĩu ngathiĩ kũgũra gũkũ chemist. Niĩ ngakena mũno ona ndingĩriganĩrwo nĩ wakuga na ngahũra rũhĩ nĩ tondũ wĩ mami witũ mwega mũno. Thengiũ kwĩ Ngai. Ngai akũrathime. Amen. Nĩ tondũ nĩ ũtongoretie gĩkundi gĩkĩ ngakena mũno mwena ũyũ inyuothe ũguo mũgũkĩte na mũthiĩ na mbere. Amen. Na mũtigatige mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Nĩ mwakena mũno mũno. Reke tũigue cũcũ wĩ haha nake ũrĩa ũkwenda gũtwĩra. Cũcũ witũ wĩ mwega? Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Margaret Wanjirũ. Nĩ wakena mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkũhanaga atĩa? Mũthenya wa ũmũthĩ ti ta mũthenya nĩ ta kuona nĩ ta hĩndĩ Jesu Kristo araikũrũka akĩoya andũ ake. Na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũmuona mwagacoka mũgoka andũ mena ngoro njega ya kwenda andũ acio matangĩhota gwĩthambia muoya maĩ mwekĩra mbeceni na thabuni mwatũthambia rĩu ũmũthĩ ngũthiĩ ndĩthambe ndĩe ngome atĩ ona ndaremwo nĩ gwĩthamba magũrũ ngũrĩa nyue njoke ndĩigĩre mũrĩngĩti-inĩ ũrĩa ngomagĩra ngome na njĩre Ngai harũrũka o ta ũrĩa harũrũkĩtie mbura ũririkane atumia acio matarĩ kĩene no matirĩ kĩene tũrĩ kĩene kũrĩ we Ithe witũ tũririkane baba tondũ baba twarũĩrĩire wĩra ũyũ na tũtirĩ twakinyanĩria no Mwathani etwendwo tũkinyanĩrie no nĩ ũgũtũkinyanĩria igũrũ rĩ ciana tondũ ciana nĩcio igũtuoya acũcũ na maitũ nĩo megũtuoya no gũkorwo twĩna thĩna mũingĩ kwa ihinda rĩrĩ tũtangĩhota gwĩthũkũmĩra nĩ kũheo tũraheo o rĩrĩa Mwathani watũrekirie mũhuro wa riũa na ũkiuga tũgũtungatagĩre na rĩu Mwathani nĩ ithuĩ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa Mũrũguo Jesũ nĩguo ndakũhoya na ndagũcokeria ngatho ameni ameni Ngai ta rĩu ndirĩ mbeca cia kũrĩha nyũmba Ngai Ngai Mwathani haleluya haleluya amen amen. Rĩmwe nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno na ngoro citũ ikaiyũrwo nĩ maithori no tũtikũrĩra nĩ tondũ wa kũmenya Ngai e bata na ithuĩ na nĩ atwendete na nĩ gũkwagĩra na nĩ gũgũkĩa. Ngwenda mwĩyũmĩrĩrie nĩ tondũ nĩ gũgũkĩa nĩ tiguo? Ĩĩ reke twambe twarĩrio nĩ cũcũ kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno mũno mũno. Rĩu niĩ mũndĩririe gũkũ no no ngũgĩtiga kũrĩra nĩ ũndũ wa Ngai. Tiga kũrĩra gĩa na thayũ. Amen. Tondũ thayũ wothe ũkaga kuma kwĩ Ngai. Na rĩrĩa mũkĩte gũkũ gũtuona rĩ niĩ tani hakwa nĩ hotetwo nĩ wega na wendo wa Ngai na ngahotwo nĩ wendo wanyu mũno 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 makĩria tondũ rĩrĩa nyonie mwakinya gũkũ rĩ nyonire Ngai mũnene na ndainamia ũthiũ wakwa ndera Ngai atĩrĩrĩ Ngai wa thĩ nĩ ũka tondũ ithuĩ atumia akũrũ rĩ gũtirĩ andũ matũroragia na gũtirĩ andũ matũririkanaga na gũtirĩ andũ matũmenyaga tuthiaga ona njĩra tukĩyaragĩria nĩ ũndũ wa mathĩna maya na maya mangĩ na ta rĩu ta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ndĩrire maithori maingĩ mũno mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa njũkire kũrehera Wairũngũ ngũ ndacoka ndoka ndakora nyũmba yakwa ĩna kuburi ndarigwo atĩrĩrĩ ngũthiĩ nakũ ngwĩka atĩa no ndera Ngai atĩrĩrĩ Ngai wakwa nĩwe ndĩhokaga na Ngai wakwa nĩwe njetagĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ njũĩ thahabu na betha nĩ ciaku na nĩ njũĩ nĩwe ũgũcirekereria na nĩ ndĩciĩgwatĩire rĩu Mwathani ndaikara ndĩ na wĩtĩkio wa atĩrĩrĩ atĩ thahabu na betha tondũ ciumaga kũrĩ Ngai rĩ we mwene nĩwe ũgũcitũmana na rekei ndĩmwe nĩhoyaga ihoya rĩa magegania mũno tondũ niĩ rĩrĩa ngwarĩria Ngai ndĩmwĩraga Ngai thahabu na betha nĩ ciaku na rĩrĩa ndĩcietereirwo Mwathani rĩ ndiendaga kũmenya irima kana kũrĩ athoni akwa ndiendaga kũmenya kana irima kũrĩ ciana ciakwa ndiendaga kũmenya kana irima kũrĩ arata na ndiendaga kũmenya kana irima kũrĩ niĩ Mwathani kũrĩa ũrĩcitũmanĩra ciũke no ndĩciamũkĩra tondũ we nĩwe mũheani ũtanogaga nĩngenete mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũigua nĩ ngũrĩhĩrwo nyũmba mĩeri ĩrĩ na ndacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria tondũ thũ ciakwa nacio nĩ cigũtegete matũ ũguo kana igacũthĩrĩria ũguo muone ngĩthiĩ gũcaria gwa gũkoma Ngai witũ aheo gwetha Mwathani agocwo nĩ ngenete mũno na ngahotwo nĩ wendo wanyu na gĩkundi gĩkĩ ũguo mũkĩte Ngai akĩrathime na kũngĩkagĩa mũndũ ũgoka kũmwamũrania akahotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha gĩkundi gĩkĩ kĩarame na gĩthereme na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ ndaigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ kĩama gĩthondeke gĩkĩ atumia a ndigwa nĩ ũndũ nĩ kũigua tũiguaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ gĩkundi gĩa atumia a ndigwa no twageria gũcaria rĩ tũkarigwo nĩ kũrĩa kĩrĩ njoke njokerie Wairũngũ ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa Wairũngũ atũmanĩrwo ũguo nĩ kairĩtu karĩa gaitũ agakĩra ndĩrenda akũrũ ndakomaga toro mũtumia ũyũ araraga agĩthiĩ tania njĩtaga rũcinĩ rwa thaa 11 cia rũcinĩ akanjĩra cũcũ ndũrathiĩ handũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ handũ tũrathiĩ rĩu koguo nĩ ndacokia ngatho mũno mamu na ndera Ngai amũrathime mũno na Ngai witũ amũtũrie na wendo ũcio ũtũre ũtheremete na ũtũre waramĩte na mũkiuma gũkũ rĩ irathimo ciothe rĩ ithiĩ imumĩte thutha imũtongoretie na mũtũre nacio nginya tene na tene na ndũgacoke kũrĩra mamu ũgĩe na thayũ na ũgĩe na kũũmĩrĩria gĩtũmi wanyũmbĩrĩria handũ hanene mũno handũ ngiraga hakinya Ngarĩra maithori maingĩ nĩ kuona ndirĩ baba na ndirĩ maitũ, ndirĩ mwarĩ wa maitũ kana mũrũ wa maitũ, ndirĩ mũndũ witũ ingĩthiĩ gũtwara mathĩna makwa rĩrĩa ndona, no thire gũtwarĩra mũgĩkũyũ kana ndwarĩre mũndũ ũrĩa nguona atĩ hihi mũndũ ũcio no tũiguithanie na kwaga ngaikara ũguo na ngera Ngai witũ eke ũndũ mwerũ. Thengiũ mũno, Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na mũkĩinũka mũinũke na wega na Ngai witũ amũtware na amũtongorie. Ngacoka ngakena mũno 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 ngona mwĩna mamu mwega mũno haha ũmũrerete kinya kĩroho na akamũrera kinya kĩmwĩrĩ na akamũrera kinya meciria atĩ ona mũgĩthiĩ njĩra itagĩrĩire agoka akamũcokia njĩra na akamũrũnga na nĩgetha mũgathira njĩra cia Ngai. Reke ithuĩ tũkinyeire nginyo cia Ngai nĩgetha nake Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ngai amũrathime na nĩ ndakena mũno tondũ iria niĩ tani hakwa mwahe nĩ ngũciria ciumia 2 kana ciumia 3 kinya mweri ona twana twakwa twaima thukuru tũu twandigwa tuoka no tũkũrĩa irio icio na tũngĩũka ũguo ngamera atĩ mũrĩ irio ici mũkĩhoyaga Ngai mũkĩraga Ngai marathime andũ aya matũhe indo ici tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ njũĩ na mwathiĩ rĩ nĩ mũgũtũririkana to gũtũra tũkomborete nyũmba nĩ njũĩ nĩ mũgũtwethera handũ hangĩ harĩa kũngĩkinya atĩ ihinda rĩa kũremwo nĩ kuma nja tũkorwo tũrĩ o kanyũmba kau gũtarĩ mũndũ ũkagũtwĩra atĩrĩrĩ mbea cia nyũmba ciĩha na Ngai witũ nĩwe kũmũrathima na kũmũhe na mũgĩtũcugurĩkĩra rĩ Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. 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 Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Rĩu nĩ andiĩ nĩ atĩa ingiuga tondũ wa mbere nĩ gũkena ngenete ndamenya niĩ ũyũ nĩ mami witũ ũtarĩ keheru ũyũ wĩ haha na tũtũraga tumanaga thutha nake rĩu hĩndĩ ĩrĩa kuoneka ũndũ nĩ anjethaga kana na niĩ ngamwetha koguo nĩ ndĩramũcokeria ngatho na nginyagia ona inyuĩ inyuothe ngamũcokeria ngatho nĩ gũtũririkana. Kuma rĩrĩa ndatigire nĩ mami ira ndarĩ mathiko mwana wa maitũ ndakinyirie ũtukũ na rĩu Jumatatũ ndatigirwo ciana cia mahara. Thengiũ kwĩ Ngai nĩ gũkwagĩra. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Ngai gĩa na thayũ. Mathĩna Cũcũ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ithe ndiakwĩrire nĩ ngoka. Ĩĩ nĩ wanjĩrire nĩ ũgoka na nĩ ngenete mũno nĩ ndoka. No goka no ũkangora ndĩ na thayũ. Niĩ nĩ gĩkeno ngenete biũ. Amen. Na Ngai aramũrathime na amwĩke wega nĩ ũndũ wa gũka kuona cũcũ. Na rĩu cũcũ nĩ mwarĩkia kũmuona na arĩ oho na thayũ mwega na ti mũrwaru nĩ ngenete nĩ kũhurũkia wĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Na mũcoke rĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Thengiũ mũno nĩ twakena no ngoka ũkĩhũtĩte thutha ũyũ kuma woka gũtũcerera Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ mahanĩke rĩ ona hau hangĩ hatigarĩte Ngai nĩ egũtũma no kwagĩrĩre. hekũhingũka. Githĩ tiguo? Thengiũ mũno. Maũndũ rĩmwe nĩ maritũhaga mũno na tũkarigwo nĩ atĩa tũgwĩka no mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ngatho na nĩ tũkwenda ona mami witũ ũrĩa tũtongoragia thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa Able Mothers and Widows onake atũgeithie na auge o kaũndũ kamwe nĩgetha tũcoke tũgĩtirihe. Mami? Yes. Nĩ gakĩũra? Gakoimire. Kahana mbutu iria cia Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Njĩtagwo Bishop Esther Wangui. Tũtungataga gĩkundi-inĩ kĩa Able Mothers and Widows. Na tũthiaga kũmĩrĩria ngoro iria ina ruo tondũ twanomĩrĩrio na ithuĩ na tũkinyĩte hau nĩ kũmĩrĩrio na ndĩna mũirĩtu ũyũ wakwa. Amen. Nĩ tũkenaga tũgĩthiĩ kũmĩrĩria andũ to mũthĩ tũkire kũrĩ atumia. Atumia ndigwa na nĩ akũrũ matirĩ na hinya. Nĩ tũkenete kinya nĩ tũrarĩra maithori. Mũtikorie Bishop ararĩra nĩkĩ. Nĩ mwana mũciare nĩ mũndũ na nĩ aiguaga ruo rwa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩkĩo tũraita maithori tũkĩigua ũrĩa maratwĩra. No nĩ tũkenete tondũ nĩ twatiga makĩrĩa tũgũthiĩ gũkoma toro. Amen. Tondũ twatiga makĩrĩa na makĩnyua na nĩ twarĩa ngima nao. Ndiũĩ kana nĩ muona. Twarĩa ngima ona mũthuri ũmwe oiga arĩa thani igĩrĩ oiga kaĩ atumia mũkoragwo mũhana atĩa. Kamũĩ kũrora andũ atĩa. Ti ithuĩ tũĩ kũrora nĩ Ngai. Amen. We wĩ hau tũria Ngai tondũ nĩ mwega na ũrathimwo mũno angĩkorwo nĩ ũnyitĩte itemi ũndũ-inĩ ũyũ. My good Thank you, girl. ma'am. Thank you nĩ gũtũrora. Thank you. Mwiroreri wa Kate Official ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania hamwe na ithuĩ. Maũndũ nĩ maritũhaga rĩmwe ũkaigua ngoro yaku nĩ inamire mũno nĩ tondũ wa kuona ũrĩa Ngai ahotaga gwĩka. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna atumia aya mũrona haha thutha witũ na athuri me haha na tũtinahota gwĩka maũndũ manene no at least nĩ twahota kũmahe mũtu wa kũrĩa ũmũthĩ na rũciũ na rũciũ rũu rũngĩ matigathiĩ kũrĩmia na kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Na we wĩ hau ũngĩenda gũkorwo ũrĩ ũteithio thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Able Mothers and Widows no wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũkoragwo na igongona o ta rĩrĩ kana o rĩngĩ tũgũkorwo twĩ narĩo after every 3 months tũgoka tũgacera na twĩkire ũndũ tũrĩa tũtekaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ rĩrĩa rĩngĩ tũthiaga tũkagĩa na gĩikaro tũkarĩanĩra tũkagĩa na andũ a gũtwarĩria ngoro citũ cikagĩa na thayũ. No mũthenya wa ũmũthĩ tugire tũgũka kũnyita kũrora atumia aitũ nĩgetha tũmomĩrĩrie ngoro ciao citige kũinama na nĩ muona nĩ maratũma nginya maithori maitũ maitĩke. No mũthenya wa ũmũthĩ kana thaa ici tũgũthiĩ tũkĩmenyaga tũtinathiĩ tũkĩrĩraga nĩ tondũ wao kwaga gĩa kũrĩa no twathiĩ nĩ tondũ wa gĩkeno wa kũmenya ũmũthĩ nĩ megũkoma marĩte na makahũna na Ngai witũ amũkĩre ũgoci. Gĩkĩ gĩothe arĩa me mwena ũrĩa mũndũ wa kamera ũngĩtũroreria tu nĩ gĩkundi kĩa Able Mothers and Widows na makoretwo marĩ ũteithio mũnene mũno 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 harĩ ithuĩ na Ngai arokĩgocwo nĩ ũndũ wa ndeto icio. Mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na maũndũ macio nĩ makwĩhokerwo Ngai. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ ruo kana maithori kĩrotwarana na inyuĩ na mũrogĩa na ihinda rĩega na Ngai amũrathime. Shalom, shalom. Amen. Amen.